Thikũ cigana nambere ya kwihitithio gwa itĩna rĩa kerĩ. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni arikire gucokereria wĩra-inĩ thutha wa gutirihwo gwa cira wa gĩthurano ũrĩa ũraingĩte bũrũri na gĩthagathago. Muthenya wa ũmũthĩ mutongoria wa bururi ni agĩire na gĩikaro na kanjũ ya kuramata ũtonga wa bururi, kũrĩa marĩrĩirie maũndũ ngũrani makonainie na ũrĩa ũtonga wa bururi ũngĩrirũkio. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ President Kenyatta aumire wabici-inĩ yake mwena wa Harambee House na gũthiĩ magũrũ nginyagia wabici-inĩ cia ministry ya kigina kũrĩa Akenya magĩire na mweke wa kũmũgeithia arĩ thabarĩ-inĩ ĩyo. Mũcemanio ũyũ na kamĩtĩ ĩno nĩ wa gatatũ kuma rĩrĩa anĩrĩirwo ta mũhotani gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 26 mweri mũhĩtũku. Thĩinĩ wa mũcemanio President nĩ amenyithirio matacukia honge-inĩ cia hinya wa thitima ũndũ ũmwe na rũhonge rwa maĩ mbere ya kwĩhĩtithio gwake, na thutha ũcio kũrekereria kĩoneki gĩake kĩa mĩaka 5 yũkĩte. Kamĩtĩ ĩno yũmbĩtwo nĩ hamwe na ndundu yake ya mamĩnĩsta, mũnene wa watho Githu Muigai, munene wa aruti a wĩra Joseph Kinyua hamwe na angĩ. Karibu Mheshimiwa Rais. Maya makĩhanĩkaga mehariria ma kwĩhĩtithio gwa President kiharo-ini gĩa Kasarani na manyitĩte thing'a. Kamĩtĩ ya kũiyũkia wabici ĩgĩ kamĩtũki gũtigĩrĩra gũgĩkinyeria wakere kiumia giukite maũndũ mothe magakorwo marĩkĩrĩire. Mbirarũ cia KDF nĩ ciĩgwatĩire kiharo gĩa Kasarani gwa kahinda gaka nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio kaimana hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, na rĩrĩa rĩtanyitwo kũgucĩrĩria mapresident a mabũrũri matiganĩte hamwe na ageni ngũrani a kĩmabũrũri. Kuma gũthoitha, kũrĩa mwĩhĩtwo ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria, nĩ mamwe ma marĩa mbirarũ cia KDF ciatinda igĩtabanio ũmũthĩ harĩ mehariria mao kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Richard William Samoei. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩgũmĩrwo nĩ kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra igongona rĩa kwĩhĩtithia president kiumia giukite nĩ rĩagacĩra na maũndũ mothe nĩ makinyanĩra ta mũbango. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.